ahunjia mendaga kuonia andu prosperity gospel matigokorwo na kanya muno no ahunjia megukorwo magika kindu gitagwo kubundithania kana gubundithia Kristo kuma kombo-ini acio ni megukorwo hitarenge Ngai akimonera kanya ga gutherema ahunjia hitarenge mendaga kwiranira uhoro wa divination kana hi matukanagia uhoro wa ugo na magacoka makihithania kwi Ngai ihinda ria kumburanio ni riri na ni mwaka uyu ti ungi Ngai ni anogetio ni kuhakwo gikwa andu aitu na no taguo nginyagia haha mahinda mairia na oki ati maguikara wiciragia ni ndiroka kanitha ni tondu wa migate iria ngiona ni ndirathie kanitha ni tondu bishop waku ni very popular na ni famous ni getha njiguikanage njitanagio na kanitha muna ni ndirathie kigongona-ini giki ni tondu guku andu ni maheagwo hindi ciothe hitaringi makaheo mutu kana korwo ti mutu makaheo taringi ni maheagwo iria makiuma kana hitaringi korwo hitaringi ni andu ashirika guthaithwo yani watu washirika ambao ni watoto wa kiroho jamani Ngai arenda tugimare ari ihinda ndiraririkana mwaka ucio Ngai anjiririe atiriri ni ihinda ria kurekereria andu amwe merungu rwaku matuike Abrahams na njira nguhe gutuika Abraham ni kuga ni waruithio ni wagimara na tondu Abraham ndetetwo Abraham mbere etagwo Abram no Ngai akimwira atiriri ni tondu wa ruruka rwanyu na kuria ndirenda gugutwara ri Abram tutietwara no gwitikira kugimara kana kuruithio nigetha tutwarane na arikia kugimara Ngai akimucenjeria ritwa kimwita Abraham so Ngai anjiraga atiriri ni ihinda ria gwitikiria andu amwe matuike Abraham atirimo ni tuturaga tuigite ciana muno haha cianda-ini ugatura huhiriria mwana arikirie university no uramuhuhiriria arikirie nginya cukuru no uramuhuhiriria ahikanirie no urenda nginya kumurerera ciana ciake ona nginyagia hakuhi urore bedroom yao matandikiria ati hapana achilia mtoto waku ya Abraham jamani reke ciana cigimare no taguo nginya Ngai arenda ciana ciake roho cigimare ati urakora ati mushirika arenda gutura kanitha-ini athaithagwo mundu ariendeto ciake hanini ni aumire kushinda ukibembelezwa ati hitaringi nake ndarenda arungwo akirungwo hanini ugo ni athire ni aumire kanitha gutinda ukithaithwo akinginya ni gutinda ukihorwo thimu ni pastor ndonoka Sunday korareko ahunjia ihinda riu ni rithiru tafadhali na ngikorwo we urenda kuihuria shirika kanitha akutiha ihinda riri Ngai aracaria kanitha wa ma na kanitha wa Kristo kanitha andu megukindiria andu megwitikira kuga Ngai ni ndirenda gutwarana rugendo nawe koguo ri ihindi ciothe ukienda taringi gutwarana rugendo na Wambui ni ukunoga tondu wa mbere ni njukiraga thaa 8:30 ni ndakwira haya coke ningi uke wira thio kumaka mwe coke ningi uke tabarira ya ndagitari hwaini koguo mundu ugukinya hitaringi muthenya wako wa keri wa gatatu ni ekunoga na kana hitaringi akorwo ni mundu kwenda guthie haraya ri ni ekumiriria oni atiriri ndirenda gukinya haraya ta Wambui for example na ngumono gocikwe Ngai okuguo okumiriria gutwarana na maundu maria manani ndwaranaga namo bara iria horanaga nacio ni irikwehe maega maria ngoragwo namo ni marikuta macio naguo Kristo no gwarenda thavari yake tuthie ati ni turenda cioneki nene muno makiria na ni turenda maundu ma mwaka 2025 kuhingirio no ningi nake Kristo agacoka karo atiriri kugimara kwa mundu we mukristiano ri ona atari mukristiano gukinyite ha mundu ni arenda ndimuhe biashara no gwetanwo githomo gya guthomera biashara arenda guikara oro uguo aikarete starehe biashara yuke mukore nyumba hakuna kitu kama hiyo akorwo ni mukristiano arenda akorwo agagoka kanitha wiki igire pastor nginya ndia murore nyumba kubembelezwa mpaka wokovu wakati umeisha jamani akorwo hitaringi ni mundu arenda ikare tarugo shifo wabianirira basari mundu nginya ndarenda kugira basari arenda ikare starehe then basari ciathira mashifo maheanaga na kumenyana gado wewe tafadhali karibu nikwambie ushindwe tondu watinda nyumba watinda ukianirirwo ni ciroyo ndonathie kuya ndonoya ikinya no ni urera mwathani ndire school fees riu basari kiheano kwenda gugirirwo no na watinda nyumba na gutiri undu gwikaga the same thing nekio ria Ngai aratwira ni turenda maundu ma 2025 ira turerirwa atiriri woe notebook karama na karatathi wandike January mwathani ndirenda uhingirio na February mwathani ndirenda tutwarane ona gugikinyagia December ndirenda tutwarane ona koguo mwathani ri plan yako ya 2025 neno na kenda gukuria atiriri mwiroreri hehe ku ni ku Inoro TV sorry muthikiriria guku ni ku Inoro FM muthikiriria hitarigi kioneki giaku ni kiriku maundu maria urenda Ngai akuhingiria 2025 ni mariku karu ni de Wambui ni njwe maundu maria ndandikire Ngai ni ona mwaka ndire na story kana stress macio ndandikire ro last year November koguo na andu makiruga mwaka ni ndiraigwa ta ndarugire mwaka rotene haya ukira mwathani ni ngoretwo ngereire maundu maya mwaka uyu mwathani ndikumenda hitaringi maundu ta maya ni nyonaga ta gwitu matahingukaga mwathani hingurira ni ndirona hitaringi mwathani no nyende kaundu kana njeithia taringi he mundu rehariria kugia mwana kahinda-ini gaka no taringi tarire nginyagia kinye miaka 60 na kahinda-ini ka miaka 60 geography kana biology ya hindi yo ndigagwitikiria tondu nginya matu
matumbĩ nĩ mathirire thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo Ngai arenda atia kĩoneki gĩaku erĩ nĩkĩ wĩna kĩo, nĩkĩ wandĩkĩte, nĩkĩ ũrenda Ngai akũhingĩrie. Haya ũkĩenda ũhingĩrio maũndũ maya nĩ Ngai rĩ, akorwo hita rĩngĩ nĩ tũbeca twaku nĩ wambĩrĩirie kũiga nĩgetha Ngai nginya ũgĩũka kũmwĩra nyongerera mbeca ndĩkie gwaka nĩ arona. Mwathani nyongerera mbeca nĩgetha ndĩkie kũrĩha school fees, at least nĩ arona nĩ wambire woya ikinya wathiĩ kũgĩra basarĩ ĩrĩa wetirwo. Haha hangĩ rĩ Mwathani etumanage thutha wambĩte kuoya ikinya, at least nĩ arona nĩ woya ikinya rĩa wĩtĩkio yehe. Mwathani ndĩrenda bohole ya maĩ kũrĩ ciragathĩrĩrio nginya thaa ici irenjera andũ ũkarĩhaga ũkahora. Nĩ woete ikinya rĩa wĩtĩkio, he kaũndũ ũrenda gwĩka, nĩ wambĩrĩirie kũhonokia mbeca ici tene. Tondũ ira tũreranire atĩrĩrĩ ndũngĩtindaga ũkĩrĩa mandathi harĩa ũguo kambĩ, ũgacoka ũgĩtindaga mbeca ciaku nĩ ũragũrĩra andũ njohi, ũgacoka ukauga nĩ ndĩrĩ na kĩoneki na nĩ ndĩrenda Ngai andathime mwaka wa 2025. Wacoka waga kuona umithio ũgathama kanitha. Ti kanitha ĩna thĩna, ti mũhunjia wĩna thĩna, wewe mwenyewe hujajipanga. Umejipangaje na kĩoneki gĩaku this year? Shesheni hakuhe nawe.